wiyathi uyu twitinguragia naguo ta bururi wariheirwo thogora ni njamba cia mau iria cierutĩire gũkua kana kuoja iking'ethanĩra na mũkoroni niguo kwĩyohora mĩnyororo ya ũkombo na gũtigĩrĩra nyakeru nĩ athiĩ na mĩri ya mĩkongoĩ. Aria mari muharini wa mbere gĩthakati aingĩ makinyanĩirie kuona wiyathi uyu amu mahoririo nĩ njirũngi cia nyakeru kana magĩitwo nĩ ũregani wao. Dedan Kimathi nĩ ũmwe wa arĩa matongoririe mbara-inĩ ino na umuthi arĩ miaka 62 kuma rĩrĩa oragirwo na njĩra ya gũitwo. Kimathi arĩ ngumo ta ndegwa ndui na ndereti ya gũkua gwake na harĩa athikirwo itũraga ihiũhĩtie gĩcinga ngwatĩro. Ngai angĩkorwo nginya mahĩndĩ marĩ kĩnyaga na ndarwa na wĩrũ-inĩ mũtiririkanaga. Field Marshal Muthoni Kĩrĩma maruaga haha kwa haha na Kimathi na we etĩkĩtie Kimathi ndarĩ akua nĩ kũhithwo ahithirwo nĩ Mũngeretha. Ndetĩkia Kimathi nĩ mũkuũ ndonio mahĩndĩ make ndiregete no ndetĩkia nĩ mũkuũ. Nganje ciumaga ha? Ciumaga ũrĩa nyonagio ndonithio nĩ Ngai. Wakuonirie atĩa? Atĩ arĩ kũndũ irima arĩ kũndũ nyũmba ĩrĩ irima no ndihoraga tawa. Woni wa Field Marshal Muthoni nĩ ũmwe wa mawoni marĩa matũraga marigicĩirie gĩkuũ kĩa njamba ĩno. No ũndũ ũrĩa ũtarĩ nganja nĩ atĩ Kimathi aharũkirio kĩana ngingo tarĩki 18 mweri wa kerĩ mwaka wa 1957 na akiũragwo ũndũ ũrĩa ũgũkũngũyagĩrwo mũthĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Igongona rĩrĩ rĩambĩrĩirie itũra-inĩ rĩa Karũna-inĩ harĩa Kimathi arathĩirwo. Kuringana na wambui wa Kimathi ũrĩa nĩ mwari wa Kimathi kwa ihinda rĩa miaka 15 rĩu makoretwo makĩgeria gũthingata kumenya harĩa njamba ĩno yathikirwo nĩguo aumbũrio na athikwo na gĩtĩo no matirĩ magĩa na kamweneni kuona ndeto ĩno ikoragwo irigicĩirio nĩ thiri nyingĩ. Kenya nĩ bũrũri wa andũ arĩa nĩguo bũrũri ũrĩa thĩinĩ wa thĩ ũriganagĩrwo nĩ macunja to macunja ma uhuru nĩ mũramenya ũrĩa ndĩrauga kũrĩ andũ mekaga maũndũ ma ũhinya no handũ acio mainuo matuĩke master macangarare mabũrũri ma nanja to ũrĩa Amerika mekaga. Kenya nĩ kũhinyĩrĩria tũhinyagĩrĩria macunja maitũ. Oho Wambui nĩ ongereire kuga njamba iria ciarĩ mũtitũ nĩciatiganĩirio nĩ thirikari kumana na ungumania ũrĩa ũkoretwo kuo gũkũ bũrũri-inĩ ona thengia wa itemi rĩrĩa cianyitire ũndũ ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ Mukami wa Kimathi na akoria atongoria manyitanĩre na nĩguo ũthii wa na mbere woneke na oho oria thirikari mũnengere matigari ma mũthuriwe nĩgetha aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kama gũkua kũrĩ gũtũũra ũkombo-inĩ atĩ Ngai watũhotithirie na agĩtũtongoria akenete nake agĩtongoria andũ matarĩ ũici na matarĩ atunyani na mũthaitha andũ aitũ bũrũri witũ nĩ ũtige kungumanio. Bamĩrĩ yake yagĩrĩirwo kũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ĩtugwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Arĩ na ngoro njega ya gũteithia bũrũri witũ nĩgetha twĩtĩre mũthenya wa ũmũthĩ. So twĩna gĩkeno tũgĩkĩgĩa na kĩririkano kĩu gĩake. Miaka 62 mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Dedan Kimathi akuire na ihoya rĩa bamĩrĩ ĩno kũrĩ thirikari nĩ manengere mwĩrĩ wa Dedan Kimathi mahote kũmũthika na gĩtĩo. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri njĩtagwo Wahu wa Ngugi.